Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mugiteire, mmeshinda salama, usiku yenu imekuwa nzuri, na wakaribisha sana ndani hapa Theophilus TV, na leme dhini wa YouTube, Facebook, dhini wa TV Theophilus. Tumukaribisha mno, mujisi mkuyo nyumbani, karibuni sana. Amen, amen. Thank you mno. Ndakena muno kuigwa mairo ma ngoro cianyu tondu ni kuri na andu ingi matangihota kuruta testimony teyo ana ndiamenya Ngai ni mwihokeku ni undu ucio niguhoya teacher Agnes utuhoithie na nigetha twanjiririe guthathaia Ngai witu. Karibu. Rekei tuhoe. Mwathani Jesu twagutia twakwambararia ona ni twagoca ritwa riaku mahinda-ini maya. Thengiũ Mwathani ni haha tukinyetie muthenya uyu wa umuthi, ni utindanetie na ithui, ugatumenyerera, ugatuhe thayo, ugatuhe ũgima wa mwĩrĩ. Twahoya kurekerwo niwe na kuheo gwitikirika mbere ya Mwathani, tutuike gwitikirika mbere yaku Ngai. Tugikurutira igongona riri ria guguthathaia Mwathani, tutikwenda guguthathaia turi ithui Mwathani, ende tweta utatu waku mutheru uthathaie uri thiini witu. Reke tugutungatire na tuguthathaie kuringana na wendi waku na kuringana na uria we ukwenda Mwathani. Twetiganiria mbere yaku Mwathani, oneroreria itu kuria guothe mari Mwathani ya Mwathani, ukirekereria grace ya guthathaia kigongona-ini giki Mwathani, ona undu kamariganirwo mari ukuria mari Mwathani. Reke grace yo tuike ya kumakinyira na tukorwo tugikunengereria igongona riri turi hamwe Mwathani. Twagutia na twakwambararia, twehitha thakame-ini ya Jesu na twirigirira igongona riri Mwathani na service ino na thakame ya Jesu, na twekira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Twagutia na twakwambararia Mwathani. Giuke Ngai ukorwo ri hamwe na ithui, giuke ututongorie riu turambiriria Mwathani nginya riria turituika kurikiriria Ngai. Ni ndagutia na ni ndakwambararia na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Thank you Jesus. Worship you Jesus. Twakwambararia Ngai. Karibuni sana.
Tawala
peke yetu tutashindwa mtakatifu. Bwana tawala, Peke yetu hatutaweza Roho Mtakatifu. maisha yetu Bwana tawala, Tawala Bwana, tawala maisha yetu Bwana tawala, tawala mawazo yetu Bwana, maisha yetu tawala mienendo yetu Bwana, tawala huduma zetu Bwana, tawala maisha yetu Roho Mtakatifu. maisha yangu Tunakungoja Bwana ututawale. We can do nothing of our own, oh God. We are waiting upon you, Lord. Twetereire hinya waku, twetereire wendo waku Ngai, hakuna mwingine twetereire kunyitwo guoko niwe. Mahinda-inĩ maya gatũrũme ka ũthiũ, Baba yangu tũnyite guoko Mwathani, nakuinua na kwa tũkinyũkithi ikinya gwa ikinya. umetukuka, Thank you, Lord. twakuheshimu, We worship you, Lord. hakuna mwingine kama Gũtirĩ wewe, ũngĩ tawe Ngai, wewe Mungu, gũtirĩ ũnene ta Baba waku, yangu, gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe Jesũ, kuinua na gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe Jesũ. We ũrĩ Ngai wa mwanya, ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai wagĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe, ũrĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ hinya, wewe Mungu, Baba ũrĩ Ngai mũthaka yangu, Jesũ. nakuinua, Kwendete tondũ ũrĩ Ngai wa mwanya, umetukuka, tũkwendete tondũ ndũtũtigagĩria, twakuheshimu, kwendete tondũ nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hakuna Jesũ. mwingine kama Korona thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, wewe Mungu, na iria-inĩ kũrĩa kũriku Baba Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio na hinya waku, gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio na ũtugi waku Ngai, ndũngĩigananĩka na kĩndũ ona kĩ, ndũngĩhananio na kĩndũ ona kĩ Jesũ. You are a wonderful God. We worship you, Lord. Thank you, Ngai. Twakwĩra nĩ thank you. Twakwambararia Jesũ. Twauga wĩ mũtheru. Twauga nĩ wagĩrĩire Jesũ. Wewe Mungu, Ngoro-inĩ citũ nĩ Baba wagĩrĩire. yangu, Meciria-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire. nakuinua Mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ wagĩrĩire Jesũ. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wagĩrĩire. Mawĩra-inĩ maitũ Jesũ nĩ wagĩrĩire. Ũtungata-inĩ ũyũ Jesũ nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twagũtĩĩa Ngai. Twambararia gatũrũme ka ũthingu. Ũkĩra ũgooci witũ. Nĩtũkwendete Jesũ.
tukwendete gaturume ka uthingu tuteithie gutura nyarĩrĩ-inĩ ciaku tuteithie gutura tugutĩte Jesu tuteithie gutura tukwĩhokete tuteithie gutura kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku kũrĩ thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai kũrĩ wendo kĩgongona-inĩ gĩaku kũrĩ kĩrĩa gĩothe tũrabatara mĩtũrĩre-inĩ itũ Jesu tuteithie gutura gwaku tuteithie gutura tukwĩrirĩirie twĩrirĩirie njĩra ciaku Ngai twĩrirĩirie gũgũteithia twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe Jesu tondũ ũrĩ Ngai mwega. We thank you Lord. We thank you Lord. We worship you O Lord.
kutuahidi ni salama. Ingawa tunapitia mambo mazito, ingawa tuko katika taabu, asante kwa sababu kwako ni salama. Asante Bwana, kwa maana tukiwa nawe ni salama. Haijalishi matatizo, haijalishi majaribu, ni salama rohoni mwangu. Maana ukiwa na mimi ni salama. Ngai gutwirira. With you, Lord, everything is possible. Tunawe Jesu, tukuhotana. We thank you. We thank you, Lord. Yes, you are. Because you are Yahweh. We worship you because you are mighty. Come and do mighty man of war, Lion of Judah, we bow down
maũndũ-inĩ maitũ Yahweh, wendi waku ũhinge mĩthiĩre-inĩ itũ Yahweh, come and wendi waku ũhinge Jesu only you can do. Mighty nawe man ũngĩhota of Jesu Lion of Judah, worship you Lord we bow down and worship you. yes Lord Yahweh, yes you are Yahweh, we thank you Lord we bow you are so faithful oh God mighty man of God, mighty man of so God. faithful to fail us oh God Lion of Judah, so faithful Lord to disappoint us bow down so faithful Lord to let us down Yahweh, what only you can do Lord come and do, na mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya Jesu and do. macerere wĩkĩ ũrĩa ũngĩka Jesu in their situations oh God Yes, Lord. in their disappointments oh Lord Welcome you, Father. we are calling upon your holy name Yes, Lord. come and do what only you can do you never fail oh Lord you never disappoint you never let us down Lord thank you for your faithfulness upon our lives thank you for your faithfulness Lord we honor you Lord masherere mahigerie wendi wa ngoro cia Mwathani kĩrĩa tũrahoya nĩ wendi waku wĩkĩke mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ wendi waku ũhinge mĩtũrĩre-inĩ yao Atakujibu kwa wazi. nĩ ũmakinyie harĩa wendaga makinye Jesu Omba nĩ ũmatue kĩrĩa wendaga matuĩke Bwana aonaye kwa Lord rain upon their lives atakujibu kwa wazi. rain upon their situations Omba utafute rain upon Jehovah uso wa God their Bwana homes aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. mĩtũrĩre-inĩ itũ wendi waku ũhinge mĩtũrĩre-inĩ Omba ya ciana citũ wendi waku ũhinge ihiko-inĩ citũ wendi waku ũhinge Jesu mawĩra-inĩ maitũ wendi waku ũhinge tũkinyie kũrĩa wendaga tũkinye we can't lead ourselves oh Lord tũrĩika nĩ tũkũremwo tũrĩika Jesu nĩ tũkũhotwo have your way Lord have your way Holy Spirit of God wendi waku wĩkĩke Jesu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. wendi waku Jesu ũhinge na ithuĩ tũteithie kũhingia wendi waku Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ tũhingagie wendi waku mawĩra-inĩ maitũ marĩa twĩhokeire tũhingagie wendi waku mĩciĩ-inĩ itũ Jesu tũhingagie wendi waku ona tũgĩthiĩ na bara Jesu tũhingagie wendi waku lead us oh Lord utafute uso wa Bwana we
surrender unto you. We empty ourselves, oh God, before you. Utafute uso wa Bwana aonaye kwa asili, atakujibu kwa wazi. Twaure mirigo tutitikete Jesu. Eheria kĩhiko gĩothe Jehova Ngai, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrigĩrĩria wendi waku kũhinga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩrĩa ũrona gĩtiagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai kĩeherie. Arĩa ũrona matiagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Jesu tũtigithũkanie nao. Twerirĩirie o we wiki Jesu, twerirĩirie o gũgũkenia we ũrĩ wiki, twerirĩirie gũgũtungatĩra ũrĩ wiki. Jesu kĩgirie gĩothe Mwathani, kĩngĩgiria tũgũtungatĩre, kĩngĩgiria tũhingie wendi waku, yeherie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twerirĩirie gũkũgocithagia mahinda-inĩ marĩ mothe, tũgĩthiĩ na bara ũkagocwo Jesu, mĩciĩ-inĩ itũ ũkagocwo Jesu. Lord, we want to be a living testimony, a living testimony of your love, Lord, a living testimony of your grace, O Lord, a living testimony of your power, O Lord, a living testimony of your work, O Lord. We desire to be a living testimony of your glory, O Lord. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, Lord. Jesu, twagotea Jesu, mukirogoci witũ, mukĩra ngatho citũ, tuo Jesu, mathĩna maitũ Jesu, nĩũndũ wa mĩciĩ itũ Jesu nĩndagũtĩa, tungata ũyũ Jesu nĩndagũtĩa, this far you have brought us, O Lord.
Jesus, you are highly lifted up. Jesus, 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 Jesus, Retio muno, Yesu, Yesu, Wambara retio muno, Yesu, Yesu, wambara retio muno, Yesu, Yesu, Wambara retio muno. Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu. Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu, ne wambara retio muno. Yesu, Yesu, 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 Wambara gai, utire hinyo kirete wako. Thank you gai ne hinya wako. Waino amothe, thinu wa guthathaiya guku Jehova. Nitwatugeria ritwa riaku ruinana na itheru gai. Nurihota gucenjia maundu. We worship you, Father. Nitwakwambararia, nitwakwĩra thank you guys. Pokea sifa na utukufu Bwana. Usitupite Mwokozi, usitupite jioni ya leo, pamoja na wapendwa wale watu wanakuabudu pamoja nasi. Asante Jehova, tunakemea maroho zote ya shetani ambazo uzia watu wako wafanikiwe Bwana. Jioni ya leo tunakuinua, tunakuabudu. Thank you for your power, my God.
tunaomba uwepo wako na neema yako iwe pamoja nasi jioni ya leo. Twahoya tu favor yako mutura moyo, twahoya gutekereka na kuriwe leki ithathaitha na riri mutura moyo, leki guguthaitha guku mutura moyo. Twahoya tu tuigue mutuko umuthi, twehithe moko-ini maku Ngai. Ngoro ciitũ twacihithe na kuriwe, meciria maitũ twamahitha na kuriwe. Tutongorie mutura moyo nundu gutiri ngai gitawe Jesu Kristo. Twahoya tu tugi waku tuigane, twahoya tu favor yako ituigane mutura moyo. Jioni ya leo usitusahau mahali hapa, usitupite Mwokozi. Twahoya tu favor yako mutura moyo, itorane hamwe na ithuĩ, nikorwe hamwe na ithuĩ. Twahoya tu muraika waku wa guthaithana akutotongoria ithuĩ mutura moyo, akorwo ari igũrũ ritũ mutura moyo. We worship you God, twagũtĩĩa mũno. Asante Yesu, tunakushukuru sana jioni ya leo. Amen and amen. Asante, asante Yesu. Thank you, thank you, thank you Jesus. Wow. Mwiroreri witũ ndukarithie uri mutambo, turacokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna, twambe tũkunde tũmaĩ. Thank you. Now
Gai ni arejena, yo geragia mona.
mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwa Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ukadura ukadua Ngai hallelujah selam alekodu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene Ngai we andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia andũ nĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nowe warĩ kuo gũtũũra tene na tene kwambararia Ngai we ndũcenjagia macenjagia nowe ũtacenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo gũtũũra tene na tene andũ nĩ macenjagia nowe ũtacenjagia andũ nĩ macenjagia nowe ndũcenjagia maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega kuoneka
ngenda maundu mega ambata kirima iguru kunde kuo maundu mega onekaga mothe kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura ndengai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura ndengai mwene hinya ngenda maundu mega ambata kirima iguru kunde kuo maundu mega onekaga mothe kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya ngenda maundu mega ambata kirima iguru kunde kuo maundu mega onekaga mothe kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine gĩaku nĩ kũrĩ thayũ kirimaine gĩaku nĩ kĩrĩ thayũ kirimaine gĩaku nĩ kũrĩ ũtoria kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya ririkana nawe ririkana anyororio nĩ mwĩrĩ ũpenina atũrire thĩ-inĩ yake mbere ya Ngai mwene hinya ririkana nawe ririkana anyororio nĩ mwĩrĩ ũpenina mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nithiwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya kirimaine nikukuoya kirimaine nikwitharetie kirimaine nikweiturura mbere ya Ngai mwene hinya imbere Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu rĩrĩa mũrĩore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahotatia kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahotatia kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ
manyiteto mimigwate aria manyitete mameraga tuinire nyimbo iria muinagira Ngai wanyu iria moyore mutukenie kae motae Ngai wito matiginire miokobo-ine kae motae oria tari imosia Ngai wito migongona ere muoyo tata komoinera twingombo. Thank you, Jesus. Imane manyigeira na maka getera inya yo ene ondole kodakira na no gekaera Adenane manyigeira na maka getera inya yo ene ondole kodakira na no gekaera no ne menyete ido kumana menyana na Jesu no ne menyete ido kumame menyana na Jesu anako ira mwana na mwathi oke mohe Daudi ako hoya keli na baba oke moigwa Suraimani ako hoya oge na baba oke mohe Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Inarege Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Diri yakwa ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Inarege Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Oine wa umothe Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Iguru ria maruo makwa Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Mathenga ne manyigeira na maka Getera inya Yo ene ondole kodekire na no gekaera Mathena ne manyigeira na maka getera inya Yo ene ondole kodekire na no gekaera No ne menyete ido Ido ya mene na nyoya Nekyo negi na ihoru Diri yakwa ne mahoya Diri yakwa ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Nekyo dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Dire na ihoru Diri yakwa ne mahoya Hoyo hoyaga ale mwathani Mahoyo hoyaga ale mwathani
twakũbararia Ngai gĩkeno kĩnene he ngoro he hinya waku Ngai thayũ wa ngoro thĩinĩ wa hinya waku nĩ twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thengiũ Ngai wĩ mũtheru nĩ twakwambararia Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai nĩ wega Mwathani matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho yakwa matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho yakwa nĩma Ngai wĩ hitho wĩ hitho mũtũũra muoyo nĩtwagũtĩa mũno nĩtwakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ mwega tũguo nĩ thengiũ mũtũũra muoyo wambere-inĩ amwe na ithuĩ kuma thinacara na thaa ici nĩ thaa ĩmwe na nuthu ĩrorete mũtũũra muoyo tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo tũtinoya kanya kau tarĩ kawaida nĩ twacokia ngatho nĩ twakwambararia mũno tũguo ũtũgĩre thĩinĩ wa ngoro citũ ũtũgĩre thĩinĩ wa meciria maitũ lakini ndũkanaume thĩinĩ wa ngoro citũ ndũkanaume thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũtũũra muoyo ona nĩ ndaiga mwĩroreri witũ ũyũ uma television-inĩ ya Theophilus ũyũ yuma thĩinĩ wa YouTube ũyũ ũgũtũragĩra thĩinĩ wa Facebook nĩ twamũiga moko-inĩ maku Ngai mũtongorie na ũkorwo wĩ hamwe nake we nĩwe ũĩ mabataro make nĩ twakũhoya tũmũtũũra muoyo ũmũhingĩrie hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ithuĩ no tũke haha twambararie rĩtwa rĩaku no tũtingĩhota kũhingia marĩa ye mwenyewe arenda no we mũtũũra muoyo no ũhingie nĩ tũĩ no ũhingie hwaĩ-inĩ ũmũthĩ reke ũhingie kĩrĩa mũndũ witũ erirĩirie o ũmwe witũ erirĩirie hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩguo twakũhoya nĩguo twagũthaitha mũtũũra muoyo tukumbuke jioni ya leo maana hakuna Mungu mwingine kama wewe tunakwambia ni asante tunakwambia uinuliwe na hata uabudiwe Mwenyezi Mungu zidi kukanisha pamoja na mioyo yetu zidi kukanisha pamoja na nafsi zetu tumejificha mikononi mwako tumejipatia na mikononi mwako tumejificha mikononi mwako ya Mwenyezi Mungu wacha upendo wako ututoshe wacha neema yako iwe pamoja nasi maana kuna Mungu mwingine kama wewe ukitupatanisha kesho masaa kama haya wacha sifa na utukufu zikiweza kuwa ni zako wewe Mwenyezi Mungu tumemwombea yule ambaye anatutazama mahali hapo umuige gina rucio mutura muoyo tugacemanie nake twambararie rĩtwa rĩaku tũgoce rĩtwa rĩaku tũgũthathaie nĩ ũndũ gũtirĩ gĩũngĩ tawe Jesũ Kristo
amukira gumono oshi iro gucokerera mutura muoyo twenegerana na kuriwe tuhithe hariwe mutura muoyo thini wa rito Yesu Kristo twahoya na nigi twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, George, kiuge horo tuthie like asiganona. Thank you. Thank you muno murori wa Theophilus TV. Ngai agwikega na kurathime. Na koro twa Saudi to kidogo muthi ni atugwithie no tugaga ciakitwo na moko ma andu no ndiramenya muthenya ucio ngi gakorwo cinjega ndiramenya wa producer Kush ni agaturorera. We thank God tondu Ngai kwendete tumwambararie na nyimbo icio. Ndetikia Ngai ana ni akuringira kiama na kwi maundu Ngai agwikira na guthathaia kuu he kaundu ngienda kumaririkania rucio kwina kesha. Yes. Igakorwo yukure mwana wa Naikuru. Ko Pastor Dan. Tugakorwo kuo tugakorwo Kayeda. Amen. Tugakorwo na kesha kuu ya mahoya. Amen. So na wewe karibu mno we hau tuhali Nakuru free area kana Nakuru opposite blank set hapo hivyo uko karibu sana na Mungu akubariki. Tukoro na kesha ya kirathimo tuthathaie tu hamwe na tutugerie Ngai. Na wewe ambaye hutaweza kufika, kuna television ya Theophilus, kuna mitandao Facebook, YouTube, tugakwira kule tugakorwo eni ndikira kuriganirwo he andu mekujite ndimageithi ni makorwo magithathaia hamwe na ithuĩ me kuria Kiambu na my auntie kuria 44. Wow. And my wife ndamageithia muno na Ngai amwike wega na team na andu aria moka kuria kirima-ini gia Theophilus ni maranjiraga mekiraga TV ni makambi guthathaia hamwe na ithuĩ uguo Ngai amwike wega ike Ngai onekanage thiini witu na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai amũrathime. Njitagwo Joju wa Kinanda, tuonane muthenya ucio ungi o mathaa ta macio. God bless you. Amen, amen. Teacher, ni ngumwira ni thengio inyuĩ mwakorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ twathathaia Ngai twĩ hamwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega na thayũ wa Ngai na wendo wake ũmũigane na Ngai amũikaragie na atindanagie na inyuĩ mahinda marĩ mothe. Ni ngumwĩra nginya muthenya ucio ũngĩ tukonana eke twĩhoke Ngai nĩ ũgũtũkinyaniria. No ũthiĩ na mbere wĩikara wĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV, YouTube, Facebook. Bado tuna tafarira ya mahoya mahwaini na Bishop John Githri marĩa mekwambĩrĩria ithaa-inĩ rĩa thaa igĩrĩ. Koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Agnes na Syrian na Ngai amũrathime. Amen, amen. Kana teacher ni mwalimu wa Sunday school. So nikio tumwitaga teacher. So karibu sana, tunakushukuru sana kwa nafasi yako ambaye umekuwa pamoja nasi kumathina ashara ngina thaici ni utugi wa Ngai. Ngai akurathime na ahingie kiria wewe wendaga na akuhe kiria wewe iriiri. Ngai akurathime muno na akwambararie. Tukonana rucio Ngai enda tugakorwo kuria Naikuru Ngai enda. Amen, amen. God bless you until tomorrow. Wow. Ya roho, thaithana
nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu
ya leo wamekukimbilia wewe tu. Nenda pamoja na mioyo ya watu wako jioni ya leo. Nenda pamoja na mioyo ya watu wako. Nenda pamoja na nafsi za watu. Moyo wangu wakutamani Bwana. Moyo wangu wakutamani. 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 Unapoinua niinue Baba. Unapoinua niinue. Unapoinua niinue Baba. Jioni ya leo. Unapoinua niinue. Moyo wangu wakutamani Baba. Moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakutamani Bwana. Moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakulilia Baba. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia Baba. Moyo wangu wakulilia. Unapoinua niinue Baba. Unapoinua niinue. Unapoinua niinue Baba. Unapoinua niinue. Usitupite Baba. Jioni ya leo. Usipite huyu mama, huyu mzee Baba. Usiwapite Mwokozi. Inua niinue Baba. Unapoinua niinue. Unapoinua niinue Baba. Unapoinua niinue. Moyo moyo wangu wakutamani Baba. Moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakutamani Bwana. Moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakutamani Bwana. Moyo wangu wakutamani. Bariki nibariki Baba. Unapobariki nibariki. Unapobariki nibariki Baba. Wow. Ugo ni gutouga mutura moyo. Unapobariki wengine usitupite mahali hapo wewe Mwenyezi Mungu. Unapowainua usisahau kutuinua pia nasi usiku wa leo. Unapowaponya pia nasi usisahau kutuponya usiku wa leo. Tumejikabidhi mikononi mwako ewe Mwenyezi Mungu. Tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe uliyeumba mbingu na hata nchi. Tunasema ni asante usiku wa leo. Tunakuomba unapoponya wenzetu usisahau nasi mahali ambapo tuko mahali hapo. Usisahau na wale ambao wako katika television ya Theophilus, kuwabariki pia na wao. Usisahau kubariki wale ambao wako ndani ya Facebook wewe Mwenyezi Mungu. Usisahau kuwatembelea wale ambao wako ndani ya YouTube usiku wa leo. Tunawakabidhi mikononi mwako Mwenyezi Mungu. Unapowabariki wale wengine usiwasahau mahali ambapo wapo Jehova Jire. Usisahau wale ambao wako mahali pamoja nasi mahali ambapo wako mahali hapo Jehova Jire. Tumewakabidhi mikononi mwako usiku wa leo. Tumewaficha mikononi mwako usiku wa leo. Tumeficha nafsi zao usiku wa leo. Tumeficha mioyo yao usiku wa leo. Watembele usiku wa leo Jehova Jire, maana kuna mwingine kama wewe. Nena na watu wako usiku wa leo. Tena na pamoja na mioyo yao usiku wa leo.
Nena pamoja na maisha yao usiku wa leo. Fungua milango ya baraka katika juu yao, mtura moyo. Fungua mioyo yao Jehova Jire. Fungua kazi zao mahali ambapo zimefungwa ya Mwenyezi Mungu. Fungua nafsi zao mahali ambapo zimefungwa. Fungua baraka zao mahali ambapo zimefungwa Mwenyezi Mungu. Maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jire. Usiku wa leo tumejikabidhi mikononi mwako. Usiku wa leo tumeficha mioyo yetu mikononi mwako. Usiku wa leo tumeficha kazi zetu mikononi mwako. Usiku wa leo tumeficha waimbaji wetu mikononi mwako. Tunaomba ututembelee Mwenyezi Mungu. Tunaomba unene pamoja nasi. Tunaomba unene pamoja na mioyo yetu. Tunaomba ukuje unene pamoja kupitia wimbo wetu Jehova Jire. Uinuliwe mioyoni mwetu tu Jehova Jire. Utukuke mioyo ndani ya mioyo yetu Jehova Jire. Hatutasahau kukuita Jehova Jire. Hatutasahau kukuita ya Mwenyezi Mungu. Hatutasahau kukuita usiku wa leo. Ukuje unene na mioyo ambayo imekugoja usiku wa leo. Ukuje unene na mioyo ambayo Jehova Jire imeishi kukuita wewe ndio Mungu ndani ya mioyo yao. Wameishi kukuita wewe ndio Mungu mkuu ndani ya mioyo yao. Wamekuishi kukuita wewe ndio Mungu ndani ya nyumba zao. Usisahau kutembelea boma hilo usiku wa leo Mwenyezi Mungu. Tumejificha mikononi mwako ya Mwenyezi Mungu. Nena pamoja na watu wako usiku wa leo. Tumeachilia baraka kwa wale ambao wamekupenda usiku wa leo. Tumeachilia baraka kwa wale ambao wanakuita usiku wa leo Jehova Jire. Tumeachilia baraka ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamekupa roho zao utawale wewe Mwenyezi Mungu. Tumeachilia baraka ya Yesu Kristo kwa wale ambao wamekuamini wewe kama Mungu. Uinuliwe ndani yetu. Uinuliwe kwa yule ambaye anakujua wewe. Uinuliwe kwa yule ambaye ameamini wewe ndio Mungu wao. Uinuliwe kwa yule ambaye amekubali uongoze roho yake na maisha yake. We worship you Jesus. We worship you ewe God. Tunainua jina lako sana. Umeinuliwa kuliko miungu mingine yote. Umeinuliwa kuliko miungu ingine yote. Tunasema ni asante wewe Mwenyezi Mungu. Tangia tulipoanza kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu, umekuwa pamoja nasi. Hakuje kosa mazito ambaye tumepatana naye katika ibada ya siku ya leo. Bali wewe ndio umetaka kufikanishia tu siku ya leo tuiabudu hivyo. Tunasema ni asante kwa kila jambo. Tuwezi complain. Tuwezi tukalaumu kitu chochote. Bali wewe mkono wako ndio umekuwa pamoja nasi. Wewe ndio umetuongoza tangia tulipoanza mpaka mahali hapa, ni umekuwa pamoja nasi Jehova Jire. Tunakuambia ni asante kwa kila jambo. Tunakuambia ni asante kwa kila jambo. Hatuwezi kutoa makosa yote. Ukifanya vizuri wewe ndio unavyojua tu unafanya kwa nini. Ukifanya vibaya wewe ndiye ambaye unavyojua tu unafanya hivyo kwa nini wewe Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante, hakuna mwingine kama wewe. Sisi ni shukrani tunakurudishia tu. Sisi ni shukrani tunakurudishia tu. Tunasema ni asante maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Mwenyezi Mungu. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Asante jioni ya leo. Tunapoelekea kuondoka siku ya leo, tunapoelekea kutamatisha kipindi hiki, tumekabidhi yule ambaye alikuwa anatuwatch ndani ya television. Tunapeana yule ambaye alikuwa anatutazama ndani ya YouTube, ndani ya Facebook. Wa Mwenyezi Mungu, tumemkabidhi mikononi mwako. Zidi kumulinda, zidi kumuongoza, zidi kuwa pamoja naye Jehova Jire. Tumeomba protection yako ikiweza kuwa pamoja nasi. Ukifanya tupatane siku ya kesho, tutakuinua tukuabudu jina lako. Tutasema hakuna mwingine kama wewe Jehova Jire. Ukitupa chance nyingine siku ya kesho kupatana na watu wako Jehova Jire, tutainua jina lako Jehova Jire.
tuseme hakuna Mungu mwingine kama wewe, tuseme uinuliwe Jehova Jireh, na tukupe sifa na hata shukrani Mwenyezi Mungu. Tutasema ni asante Mwenyezi Mungu, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunapoelekea pamoja nasi, ukiweza kuwa pamoja nasi Jehova Jireh, tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakushukuru Jehova Jireh. Uinuliwe ndani ya mioyo yetu na utukuke Jehova Jireh. Nimependa kila mmoja wetu ambaye tumekuwa naye siku hii ya leo. Nimekabidhi mioyo yao mikononi mwako. Wale ambao walikuwa wanapiga instrument Jehova Jireh, nimewakabidhi mikononi mwako Jehova Jireh. Wale ambao tulikuwa tunaimba na wao Jehova Jireh, nimewakabidhi mioyo yao mikononi mwako Jehova Jireh. Zidi kuinuliwa ndani yao, zidi kutukuka ndani yao. Wacha ukeza kuwa waku Jehova Jireh, kutukuka ndani ya mioyo yao Jehova Jireh. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen and amen and amen. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen and amen. George, yes, tugia horo tegeza tuthie. Ani ngumucokeria ngatho inyuothe mukucipaga hamwe na ithui. Ngai umwe uramwika wega, murathimia mwike wega, murendwo magegania. Tuna ni muthenya wa rucio, mahinda ta macio tuguthathai anoko twacererwo kidogo ni mitambo, no mothe mekikaga kwa wega. Ngai muthenya wa rucio ni tukageria, producer ni agaturorera, uguo Ngai umwe uromurathima na mwike wega, murendwo magegania. God bless you. God bless you so much. Tumana David Thinie wa bass guitar, tumana George wa kinanda, na tumana Peter Thinie wa keyboard, na nie ne Ruben Kuria. Tumana we tugithathai hamwe na tuli ahonoku, ithu tuthathaiaga Ngai twili ahonoku, na tugatongorio ni guko kwa Ngai, tukira Ngai ni thengio. Tugacemania rucio mwirori witu weuma thiini wa Facebook, YouTube, television. Twacokia ngatho muno, hata kukosangi makosa kila mahali. Ishi ni mashini, so tunaamini Mungu kesho tutafanya vyema kuliko ambavyo tumefanya siku ya leo. Tutapata kesho, siku ya kesho, Mungu akipenda. Mungu awalinde na Mungu awaongoze katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.